You are the only super person kwa hiyo barabara. Wewe ndio akili timamu. Save the life of others. Sawa sawa? Tumekubaliana hivyo. Hakuna kuendesha nduthi bila kuweka helmet. Hii kichwa ikianguka hata kwa maram ama kwa lami. What do you expect? Nigetha makirehe andũ wĩra na kĩ makahota ku make sure the safety ni yahota kurorwo uria magikinga mitino nigetha mundu ucio at least uhoro wa reflector, uhoro wa helmet, uhoro wa motorbike uko na insurance, uhoro wa we mwenyewe uko na insurance yake na ya motorbike hiyo, uhoro wake uko na license ya gutwarithia. Mbere wana boda boda no njuge ithuĩ nĩ tũcangiagĩra mũno gũkorwo tũgĩka accident tondũ wa mbere ithuĩ nĩ tũtuaga twĩna maharaka, ũguo na no ũhote gũkurucĩra ngari handũ hakuhĩ tawa-inĩ, ũguo nĩ tũkũgeria kũnyihanyihia na nĩ twakĩbundithio ũhoro wa kwaga kũgera kũrĩa pedestrian ĩrĩ, tũhũthĩre barabara.